Wega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Mũthĩ ngũgeria tũgũkorwo na warembo nĩ marĩkania na mũndũ ũgwĩtwo Jane Kagiri. Rĩu twĩna mũrembo ũngĩ wa kuma mwena ũcio wa no rĩu mwena wa Nyandarua, etagwo Sasha wa Mae. Sasha wa Mae akoragwo MCA wa Kwamũrwo, na nowe na nĩ aregaga kuga nĩ deputy minority leader kũrĩa thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua, na no rĩmwe nĩ ũgĩthiĩ kũmũkora hau hĩndĩ ĩrĩa Waiganjo atarĩ kuo rĩ, ũkamũkora nĩ waikarĩra gĩtĩ kĩu gĩa speaker. No tũkwaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũteti wa mbeũ njĩthĩ na maũndũ ma andũ ethĩ na maũndũ ethĩ nĩkĩ marenda. No nĩ ũmwe wa arĩa marenda gĩturwa kĩa woman rep kũu kaunti-inĩ ya Nyandarua, na tũgakorwo tũrahe andũ aya ethĩ kanya mũndũ oka akeyaria na tũgakĩigua mawoni make na agakĩgĩa na kanya ga kwarĩria andũ arĩa mangĩmũikĩria kura makĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Good morning. Good morning. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Tũgwĩte wakiri, tũgwĩte madam speaker sai, kana ngwĩte mheshimiwa, ũkwenda nĩ rĩkũ rĩega? Ngwĩciria wakiri nĩ rĩrakava maũndũ mothe. Tondũ over and beyond ĩyo nĩyo profession yakwa. Nĩguo. Reke ngũhe kanya gaka ũgeithie mũndũ wa Nyandarua. Ah, alright, thank you mũno nĩ kũnyamũkĩra rũcinĩ rwega. Ah, ngeithie arĩa othe maraigua rũthiomi rũrũ kuma kũrĩa Nyandarua, na ndĩmere ũmũthĩ ndĩ haha nĩgetha mũnjigue ũrĩa njaragia, mũigue maũndũ marĩa ngoragwo namo kĩongo-inĩ megiĩ ũtongoria wa Nyandarua, na twaranĩrie na mũrie ciũria iria mangĩhota gũkorwo nacio. Yes. We ndũrĩ kĩũria ũretigĩra? Niĩ gũtirĩ kĩũria ndĩretigĩra, gũtirĩ kĩndũ itangĩhandũ. Very good. Thank you very Ndĩ kahiga much. karĩa komũ. Ta mbeũ njĩra atĩrĩ kahiga karĩa komũ. Kwanyu nĩ kũ? Kwanyu nĩ Nyandarua ha? Gwitũ nĩ Nyandarua gwa Kũng'ũ, Rĩca of Bondo ward. Ka taũni getagwo gwa Kũng'ũ. Hau nĩho ngũrĩire. Ngathomera cukuru ĩtagwo Kagondo. Arĩa nĩ makĩũĩ Kagondo. Nĩ waikũrũka hanini kuma hau gwa Kũng'ũ taũni. Toroka na ndaragwa taũni kana tũracoka na mairo inya? Tũrathiĩ, ehe, wakinya gwa Kũng'ũ rĩ, hena gacĩra kaingĩrĩte, kwĩna bara ĩthiaga nginya Nanyuki. Oh, okay. No nĩ ka rough road gatirĩ gathondekwo rami, na ngũ hope mũthenya ũmwe nĩ gagagĩkĩrwo nĩgetha kahũthie maũndũ. Njuga rĩu kuma Kumaga hau gwa nyanya na Kũng'ũ maũndũ gũthiĩ. maingĩ na kũu. Gũthiĩ Nanyuki nĩ hakuhĩ mũno gereire gabara kau. Gabara kau, ĩĩ, no No rĩu the gakuhĩhie. problem nĩ ka rough road mũno. Kangĩkĩrwo rami rĩ, no gakorwo Kangĩkĩrwo gakuhĩ gũkĩra rami andũ angĩ. gagũkorwo gateithĩtie nginya arĩmi mũno a nyanya, na kũu nĩ kũrĩmagwo nyanya mũno. Fair enough. Yes. Na rĩu kũu nĩkuo ngĩgĩthomeire, ngagĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Nyandarua boarding, ngacoka ngathiĩ secondary ĩtagwo Karima Girls, kũrĩa Kĩnangobu. Kũu nĩkuo ngĩtirihĩire. Ndakĩrĩkia hau, Ngai akanyonekanĩra ngathiĩ gũthoma watho University ya Nairobi. Kũu nĩkuo thomeire. Yes. Na rĩu wĩ wakiri? Na rĩu ndĩ wakiri mũgima, advocate of the High Court of Kenya. Wow. Na ndĩ wakiri wa Gachagua. Aya. Ndĩrakuonia Arĩa mwena ũngĩ wa manjũĩ. gwitũ, ndĩronia mwena ũngĩ wa gwitũ wĩtagwo Phyllis. Rĩu kũrĩa Nyandarua makĩnjĩta wakiri wa Gachagua, tondũ harĩ cira-inĩ ũyũ wa Gachagua nĩ tũrakĩyumĩririe ta mawakiri arĩa anini kũrũgama na ũma na kũrũgama na katiba itũ. Na gũkĩaria na gũkĩarĩrĩria harĩa tũrona hakĩinama na hatagũthiĩ wega. Ta reke tũke rĩu ũhoro wa bũrũri. Wĩ ta mũndũ mwĩthĩ, tondũ wĩ mũndũ mwĩthĩ rĩ, ona kũngĩtua kũheanwo citagwo atĩa tenda cia thirikari, we ũtaragwo harĩa ha youth. Ĩ tiguo? Ĩĩ, ndĩ mwĩndũ, ndĩ below 35 years. Haya, ta njĩra atĩrĩrĩ, ũrona bũrũri ũhana atĩa from a young point of perspective? Okay, bũrũri thaa ici wĩna maũndũ maingĩ. Ti ũndũ ũrĩ harĩa tũngĩkorwo tũkĩenda, tondũ maũndũ matirathiĩ wega. Na nĩkĩo informed decision yakwa ya gũkorwo mwena wa mũng'ethanĩro. Tondũ maũndũ marĩa twerĩirwo tũgĩcagũra thirikari na maũndũ marĩa tũra expect ta mbeũ njĩthĩ kana ta aikari a Nyandarua na aikari a bũrũri ũyũ wa Kenya, maũndũ matithiĩte wega. Njuge thaa ici tũkinyĩte handũ siasa nĩ cianjĩtie. Ona no wĩcirie 2027 nĩ mĩeri ĩrĩ ĩtigĩtie. No gĩthurano Tondũ rĩu kĩa mwaka ũyũ. siasa, ĩni, tondũ rĩu siasa ĩrĩ harĩa igũrũ. No njuge mũno mũno siasa ya ya ĩnenehete kana yongerekete mũno tondũ wa maũndũ marĩa tũrona. The systems have failed. Maũndũ matiraruta wĩra. Na no nginya twaranĩrie na twĩrane ma. Warora maũndũ ma ta rĩu maũndũ ma medical, na ũmenye healthcare is very important. Healthcare nĩ ũndũ wa bata mũno harĩ mũikari wa Kenya ĩno. Warora maũndũ ta SHA, maũndũ marĩa marĩ very important ta indo ta Linda Mama nĩ cieherire. Onokorwo nĩ marakĩgeretie kũrehe kaũndũ kahana ta ka gũ cover the Linda Mama issue, ũkona system ĩrĩa yarĩ ho nĩ ya wakagi, no thaa ici ndĩrawaka. Warora corruption, mbeca citũ siphoning ya mbia ĩrahappen na gũtirĩ na ũndũ ũrekwo. Ĩ wa kũgitĩra mbeca icio, gũtirĩ na transparency. Gũtirĩ na accountability. Woka mwena-inĩ wa siasa, waigua ciugo iria tũracenjania ta atongoria a gĩsiasa, ũkona itemi rĩroywo harĩa selected, the law ĩra work selectively, kana watho ũrabuatwo selectively nĩ ihonge ici cia thirikari. Thirikari. So gũgagĩkorwo na mix up, na nĩkĩo ũrona chanting cia one term, two term cingĩhĩte mũno. Yes, tondũ nĩ twenda bũrũri witũ wagĩrĩre na nĩ tũrenda kũũruta ũkombo-inĩ ũrĩa wĩho thaa ici. Mũndũ mwĩthĩ rĩ, nĩkĩ kĩragia mũndũ mwĩthĩ today? Mũndũ mwĩthĩ nĩ aragio nĩ maũndũ maingĩ, tondũ wa mbere e wĩthĩ-inĩ ndagĩte kanya, ndakoretwo na kanya ga gũkorwo athondekete igĩna, na by large maũndũ maingĩ, Njoroge, marategemea ũhoro wa icunjĩ, gũkorwo atĩ nĩ ũgũthoma. Ta rĩu niĩ nĩ thiĩte na ngathoma, no ingĩaga mbeca cia ku establish a good law firm kana hote kuona opportunity ya employment, of which nĩ wamenya ũrĩa employment ĩhana, nĩ ũgũkora mũndũ ũcio nĩ atuĩka desperate, ona tuge kothi ĩni, onokorwo nĩ skills agĩthomete kũrĩa TVET-inĩ, tondũ tũgĩthondekete systems cia cukuru, onokorwo kwĩna challenges ciacio, ũgakora the access to funding ya nginya kwanjia wĩra, ona to siasa tu kũrũgama, tondũ ĩyo nĩ optional, no tũtingĩgĩtiga ũguo, no nginya tũteithĩrĩrie mbeũ njĩthĩ. Koguo access to credit facilities njega, rĩu kũrarehetwo ĩno nyamũ ĩretwo Nyota program, no wamĩrora biũ, there is no, ndũngĩrora ũbuatĩrĩrie wone ũũ nĩguo ĩteithĩtie, sustainability yayo ndĩrĩ ho, atĩ kuonania no trace mũndũ agĩteithio nĩ Nyota akĩanjia biacara ĩnenehete ĩgakinya haha. If you had that, like that money ya Nyota, ũngĩmĩka atĩa? Ingĩkorwo na Nyota Wewe wĩna for me, fund ona ũramĩrũgamĩrĩra, ũngĩmĩteithia atĩa? Ĩkĩ watho-inĩ? Ndĩ ta wakiri? Kana Rĩu ũtarĩ ndĩ ta mũtongoria wakiri. Kana wĩ mũtongoria. O tuge rĩu ndĩ ta mũtongoria rĩ, first of all, kĩrĩa kĩngĩteithia mũno nĩ ku-establish rĩu angĩkorwo wĩna business idea, ta rĩu ta niĩ ndĩ mũndũ ũmwe ũkoragwo wendete maũndũ ma ĩtagwo nĩ ta beauty. Beauty industry. Nyendete maũndũ ma beauty, and it is a big industry, Yeah, I by know, the way. It's a very serious one. It is a very serious industry. Rĩu ũkarora ingĩkorwo na capital ta ĩyo ya Nyota, ndĩ ta mũyuthi na ndirĩ wakiri na ndirĩ na ndĩna interest ya gũkũra kĩbiacara, for me I would try kũingĩra maũndũ-inĩ ma import, kũrehe indo kuma na nja na mbeca ta icio. No warora, honestly speaking, itiraigana, tondũ ũraigua mũndũ aheo 20,000, ona ndigwĩciria he mũndũ ũrakinyĩrio 50. Koguo ũgakora the cost of doing business bũrũri-inĩ ũyũ, ona tũbeca tũu tũnini twa Nyota tũtikũigana. Koguo no ũgĩthire na gũkũ River Road, ũkĩgũre tũindo tũigana ũna tũ beauty, ũgĩtware kũrĩa macinani, ta rĩu ũkagĩra Nairobi, ũgatwarĩra andũ a Nyandarũa. Ĩkoragwo small businesses. Okay, koguo ũhoro wa access to credit. Yes. Haya, ta njĩra wĩ mũirĩtu mũnini rĩ, nĩ hinya mũno gũcaria gĩtĩ? Is it hard as a woman? He, hard. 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 Hard is an understatement. Ndĩrakwĩra wanjo no ũguo. Ndũĩ niĩ nĩ ngoretwo siasa-inĩ kahinda. Nĩ ngoretwo siasa-inĩ na ũtongoria-inĩ kahinda ka mĩaka gũkĩra makĩria ma 10, na thiĩte all levels, cia gũkorwo ũgĩbuata mũndũ, cia gũkorwo ũkĩruta wĩra kĩama-inĩ, cia gũkinya hau nĩgetha nginya nduĩke nominated. Nĩ ndeheanĩte ndũgame last time 2022. Haha ndĩ ta MCA ũrĩa wĩikarĩire gĩtĩ thaa ici, to an aspiring woman representative wa kũrĩa Nyandarua, challenges nĩ nyingĩ. Wa mbere, access to kũ balance family. Ta rĩu niĩ ndĩ mũndũ wa mũciĩ, Wĩna ndĩ wĩna mũthuri. Ndĩ na mũthuri na ciana. Kũ balance that aspect ya ciana icio, mũthuri na wĩra wa gĩsiasa, ũkĩmenyaga wĩra wa gĩsiasa ti ta ũyũ, Njoroge, atĩ ũkiuma haha we nĩ warĩkania. Siasa nginya nĩ ũhũragĩrwo maũndũ nĩ macenjia na mathaa 2. In fact, tugaga siasa ĩbangagwo ũtukũ. In the normal setup ya mũciĩ, mũtumia ũtukũ ũbataire wonekaga no wĩtwo nginya mũmaramari ũngĩaga mũndũ ũrakũ understand. You are right. Siasa ĩbangagwo ũtukũ, ũkĩroka kĩroko maũndũ nĩ macenjirie. So that is one challenge ũkoraga. Rĩu atumia aingĩ nĩ magaga gũkorwo na kamweke ga gũkorwo magĩtindĩkĩrĩria gĩsiasa, tondũ kĩrĩa mũbangire mũthenya gĩabangũka nĩ ũguo. Wa kerĩ, maũndũ ma security. Angĩkorwo nĩ kũrĩ amwe mabangagĩrwo, ũgakora rĩmwe sometimes politics is dirty. Ũgakora rĩmwe kwĩna ũgunism ũra happen, mũirĩtu ndakũhota kwĩgita, koguo ĩbindaga no nginya ũkorwo na security. Ta rĩu thaa icio na tũrarĩ na rari haha Nyandarua, nĩ tũrakaribishaga mũnene witũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, na wĩ hau nĩ ũndũ wa mũtindikamano ũcio wa andũ, no nginya ũkorwo na andũ marakũhota gwĩka atĩa, gũkwehereria andũ, nĩgetha ona ũkinye ũgĩe ga chance ga kwaria. Mũthuri ndaranindi andũ acio, ena icoka njiganu cia gũthiĩ. So even ũrĩa tũmbĩtwo ta atumia kũgeria gũ fight within that context ya kĩrĩa ya kĩharo na mararis, it is also a challenge. Ũngĩ nĩ mbia, ndiũĩ nĩ ta athuri anga nĩ marĩ mĩgario. Nĩ ndagĩciria mũkiuga atĩ what a man can do, a woman can do better. Ndĩrakwĩra, it is true. Kana nĩ Ndirakiuga tũrĩ selective oru. nayo. Ndirakiuga tũrĩ oru. No ngwĩciria nginya Ngai akĩũmba andũ nĩ akiugire atĩrĩrĩ, athuri rĩ, anga nĩo primary providers. Nĩ marĩ ũhoro wa mĩcarĩrie, mĩcarĩrie ya mbia, na mũthuri hatirĩ handũ atangĩingĩra agĩcaria mbeca, no mũtumia, that one is a challenge I have seen. Ndiũĩ nĩkĩ kĩhapenaga, because we are hard workers, we have our own money, twĩna mbeca citũ, nĩ tũrutaga wĩra, no ũgakora in terms of politics men monekaga mena icoka mũno in terms of mbeca. Rĩu ũgakora atumia aingĩ ona menda Ona kaũndũ kangĩ ndaiguire mwerũ atĩrĩrĩ, matirahota gwĩka atĩ. Atĩ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa gũkĩte mũtongoria wa kĩama kĩrĩa rĩngĩ ũrarũgama nakĩo rĩ, waheo microphone harĩa mbere rĩ, ndũhota gũshout ta ũrĩa arĩa arũme marashout. Ndaiguire atĩ nĩ kũrĩ kaũndũ ta kau. Ndũcautaga mũno. Hagũshout You shout rĩ. yourself hoarse. Hagũshout rĩ, tũcautaga mũno tondũ no nginya wĩiguĩke. Rĩu haha nĩho wĩragwo atĩrĩrĩ, kĩharo waingĩra no nginya wĩiganane. Ngundi ĩgĩkũnjwo haha mwena ũyũ, nawe ũkũnje yaku. But what I can say, nĩ tũgeragia. Ta reke Nĩ tũgeragia we gũshout. Reke ngũrikire personal. Wĩra ũyũ ũkoretwo ũkĩruta wa deputy minority leader at a county level, how does it, how ĩgũteithĩtie atĩ, kana ũkũhete kĩ, nĩkĩ ũgĩte ha? Nguga one thing about leadership, no kwage ũndũ tangible, tondũ rĩu wĩ deputy, nona rĩu wĩ rungu wa mũndũ ũngĩ, wĩ rungu wa mũndũ ũngĩ, na tũtigĩkoragwo absent. Na rĩrĩa deputy arutaga wĩra mũno nĩ rĩrĩa arĩ mũnene wake atarĩ kuo. Mũnene wake atarĩ kuo. Na rĩu mũnene wakwa, mũthuri wa bata mũno, wĩtagwo James Gĩcũkĩ. Nĩ MCA nĩwe waku? The minority, nĩ MCA wa kũrĩa engineer. Nĩ agĩkoragwo kuo wĩra. MCAs matikĩagaga wĩra, tondũ ĩyo nĩyo role yao, the most fundamental position ya ya ũtungata. Nĩyo no nguga at a personal level nĩ kũheaga responsibility yaku, ũkaigua wĩ mũtongoria and you have to live to that. No nginya wonanie ũtongoria ũcio. Nĩ ĩgũ-prepare Tondũ- atĩa, ĩragũ-prepare atĩa for future? Tondũ ĩ prepared in this way: to whom much is given, much is expected. Ũgakorwo ũkĩmenya nĩ wĩigĩrĩirwo mũrigo wa kuonania atĩ every time no you have to be prepared. Rĩu kĩrĩa niĩ ngoragwo njũĩ, nĩ ũndũ wa hau ingĩkorwo na ithenya rĩa kũrũgama kana nyone chance ya kũrũgamĩrĩra ũrĩa nĩ minority, no nginya one, ngorwo ndĩna capacity; two, ndĩ ta mũtumia, that position, tũrĩ atumia erĩ arĩa marĩ position-inĩ cia ũtongoria, no nginya wonanie that capability, no nginya ũkorwo na mũrũgamo waku. Na niĩ ngwĩciria ĩharĩrĩirie na njĩra psychologically I'm prepared, nĩ ũgũkorwo ũkĩ access maũndũ mangĩ na mangĩ marĩa ũrĩ kawaida ndũkũhota kũ access. Na ngwĩciria it is more of an internal thing, tũti kĩndũ tangible ũngiuga nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, no niĩ harĩ niĩ personally it has hardened me, knowing, kũmenya atĩ ndĩna responsibility ta mũtongoria. I am ready and I'm Haya, capable. nĩ njũĩ nĩ mũrarĩ kũrĩa Karau, na ndeto cia Karau itirageria irageria kweheria ikarema, no mũracicokia. Ĩĩ, ici What was the itingĩhereka. learning lessons? He Karau, nyambe njokerie andũ a Karau ngatho nyingĩ mũno. Nĩ maratwĩkire ũndũ mwega mũno, na niĩ Njoroge ndĩrarĩ at the forefront ya Nĩ ndakuonaga. Ĩ, ũranyonaga. Ĩĩ, ona he billboard Ndĩrerutĩire yaku mũno. ndĩronire ĩratica harĩa ũguo. Oh, mbica harĩa ũguo. Ĩĩ, Wamu. ndĩronire. Ndĩna mũtumia mwega hau, araugire gĩbica kĩu gĩtingĩehera. Kĩu tũgeretie nginya kwehera, twĩkĩrie twĩkĩre gĩa Kamau. Akiuga ĩhĩ, nĩ ndũrenda gĩtĩ 2027, mbica ĩyo ndirenda yume hau. Koguo ũcio nĩ mũtumia wa bata mũno, mwenye mwene wamu. Njuge andũ a Karau kĩrĩa maratwĩkire, nĩ mũraiguaga rĩu nginya jokes iria ciĩkuo, comedy cirathondekwo na ndeto cia Karau. Indo cirarehirwo, mbeca iraitwo kũu. No andũ a Karau mararũgama na rũrĩrĩ, na tũrauga na rũrĩrĩ tondũ nĩ marakĩrũgamire na Sami, mwanake ũragĩtagwo Cokora. Rĩu lessons iria ndĩrabetire kuma hau nĩ andũ nĩ maroraga wĩigĩrĩrĩku, onokorwo mbeca nĩ ya factor siasa-inĩ kana nĩ iroragwo gĩsiasa siasa-inĩ, andũ nĩ maroraga mũtongoria nĩ wa aina gani. Secondly, ground nĩ shiftĩte harĩ kĩndũ andũ maretia, na nĩ maretia kũiguo na gũthikĩrĩrio, na nĩkĩo ũraigua thaa ici bũrũri mũgima, especially gĩkĩro gĩkĩ kĩa Mount Kenya, marauga tamu nĩ ĩmwe. Nayo nĩyo yarĩ the spirit ĩrĩa yangaindaga everybody wekirie kura kũrĩa Karau. Gũkorwo nĩ atĩ ũndũ ũngĩ ndonire na andũ acio nĩ atĩ nĩ magwĩkũria ũmwe witũ, nĩ magũkũria ũmwe wao, tondũ Kamau ti hĩndĩ anjia siasa, nĩ arũgamĩte rĩngĩ na kĩama kĩa UDA na magĩtigana na mheshimiwa Kĩaraho ũrĩa ũrakĩhurũkire na hurũke wega, magĩtigana na kura 3,000. Koguo nona ũcio ti gap nene. Koguo nĩ kũmaanisha ũyũ nĩ mũndũ wonekete ena ũtongoria, na tondũ ndehereire ground, arĩ o kũu, ũkona Wanjikũ nĩ ararora consistency. Ndũkuma na kũu ũke mweri wa mũico ũite mbeca atĩ ũthurwo. Andũ aingĩ arĩa marakorwo maranjĩra mũndũ ũcio ahana Mũthoni wa Mũkiri, mwarutaga wĩra nake kũu. Mũthoni wa Mũkiri nĩ ũkuona ũkĩringithania na andũ aingĩ, no ta njĩra atĩrĩrĩ, at least tondũ no ũrakĩrora Nyandarua ũguo kwĩragwo nĩ marginalized nĩguo ĩkĩringithanio na kaunti iria ingĩ cia Mount Kenya. Nyandarua nĩ marginalized. Ta rĩu ũngĩũka mĩena ĩyo itũ ya kĩrĩa rĩ Ũbondo, nĩ kũmũ, nĩ kũndũ kũhanaga ta kuoma, no tũtirĩ na hardship allowance. Nayo nĩ ũndũ tũtindaga tũgĩtindĩkĩrĩria nginya mũjumbe ĩkorwo ĩgĩkĩrwo watho-inĩ atĩ ona ũkĩruta wĩra mwena ũcio, tondũ it's a semi arid area, atĩ nĩ ĩrecognizwo ta hardship area nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Wa kerĩ, Nyandarua nĩ ĩkoretwo ĩ thutha mũno in terms of politics. Ta rĩu gũgĩkwo mathabu ma siasa, gũtira Nyandarua ndĩkoragwo ĩgĩtarwo. But one thing gũcenjetie, na no nginya tu appreciate progress ĩrĩa tũmĩkĩte, atĩ ihinda rĩrĩ, yani for the first time, nĩ tuona tũkĩmũrĩkwo mũno. By election ĩno nĩ ĩrokire kũrehe maũndũ maingĩ mũno, tondũ wa mbere twĩna secretary general wa kĩama wĩtagwo senator witũ. Methu, Ah, Kaba Methu, Methu. Kaba Methu. Ũcio nĩ mwanake ũhotete kũiga Nyandarua in the map, na no nginya tũmũhũrĩre makobi na tũmũhe mahũa make o rĩu areka ũndũ ta ũcio, tondũ nĩ ahotete gũkorwo to Nyandarua tu amenyekete, amenyekete bũrũri mũgima beyond Nyandarua. Rĩu at least ona andũ magwetwo, kwĩna hĩndĩ ũngĩagwetire nginya rĩngĩ ta gavana wa Nyandarua na andũ matimũĩ, nĩ ũĩ ũguo. No thaa ici waigua Nyandarua, at least hena andũ ta Kaba Methu, hena rĩu ta Sasha wa maĩ, ona ni ndirĩ mũchache siko hivi hivi. Kwĩ handũ ingĩingĩra na uge wĩ Nyandarua, ũkaiga Nyandarua on the map. Hena ũingĩrĩrĩku wa atongoria. Rĩu nĩ twagĩa Sami. Sami aramenyekire kũndũ guothe. Hena atongoria aingĩ mokĩte ta arĩa maracaria itĩ magũkorwo mena igweta. Koguo in as much as yakĩrĩ marginalized na yarĩ nĩ yahanĩte ta yatigĩrĩrwo, thaa ici Nyandarua nĩ yũkĩrĩte. Haya, rĩu hena kĩũria Piũ, piũ. kĩngĩ gĩaku, rĩu gĩkĩ nĩ gĩaku. To wĩ ika ũrenda tigiti na kĩama kĩa DCP kũrĩa mwena wa Nyandarua, hau hagathiĩ atĩa? Na tigũkora kĩ? To we wika Cokera. tu ũrenda, to we wiki tu ũrenda tigiti wa woman rep na wa DCP. Hau hagathiĩ atĩa? Njoroge, no menye irio cithakaraga nĩ kũrĩo mũrĩ aingĩ. Ona ikagĩa cama. Cirĩ cama. Irio ci ũngĩtigĩrwo ona thaa ici, ũngĩũka ũreherwo ngũkũ ng'ima, wĩrwo ũrĩa ũkuona ta ihera. Koguo niĩ one thing nĩ ndĩrakenio nĩ kĩama gĩkĩ kĩa DCP nĩ ũndũ wa kũhe mbeũ njĩthĩ chance, tondũ ũngĩrora nĩ mbeũ njĩthĩ mũno ĩratindĩkĩrĩra maũndũ ma ũtongoria wa kĩama kĩu. Secondly, atumia na airĩtu makeyumĩria. Kwĩ hĩndĩ Nyandarua twarigagwo kaĩ airĩtu matathomaga, kaĩ airĩtu matarĩ ũtongoria, tondũ ũngĩarorire ndũngĩa pinpoint. No thaa ici nĩ ũkũrũgama ũkona haiya, hena ũyũ, hena ũyũ, hena. Personally, niĩ ndiguaga threatened, niĩ nĩ ngenaga tondũ nĩnjũĩ nĩ ngamacinda othe. Nomination. Gwakinya nomination. Nomination nĩ ngamacinda othe. Nĩ Tondũ niĩ wĩbangĩte. njĩtĩkĩtie, niĩ nĩ ndĩbangĩte na nĩ ngũbangwo nĩ andũ a Nyandarua, tondũ andũ a Nyandarua kĩrĩa marenda thaa ici nĩ ũtongoria mũigĩrĩrĩku, a capacity ya mũtongoria, tondũ niĩ nĩ njĩraga andũ nginya kũrĩa ground, gĩtĩ tikĩo kĩ hinya. Nĩ aingĩ maikarĩire itĩ nginya cia hinya mũno, nginya ta mũnene wa bũrũri aikaire gĩtĩ kĩa Kĩa hinya hinya mũno, kĩa hinya mũno, no nona maũndũ no marathũka. Kĩrĩa tũkwenda nĩ kĩrĩa nĩ quality leadership, na niĩ that is what I promise the people of Nyandarua. Ndĩramerĩra ũtongoria mũigĩrĩrĩku, ũtongoria niĩ ndĩnjũĩ kĩratũ kĩa Nyandarua, harĩa mũthĩni, harĩa mwana wĩ cukuru, harĩa yuthi atarona wĩra, niĩ nĩnjũĩ harĩa kĩratũ kĩu kĩrahihinya. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũratwĩrorera hinya ndaunderstandaga role ya mũtumia kana women rep rĩ, wĩra wa women rep nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũndũ wa Wa mũndũ- mbere, Njoroge, kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, tondũ nĩ ũthiaga ũkaigua andũ magĩkwĩra atĩ nĩ ũgaka bara, twakĩre bara ĩno, watuĩka woman rep twĩkĩrĩre thitima. Ũkona nĩ hakwenda civic education ya ũhoro wa gĩtĩ kĩa woman rep, wĩra wakĩo nĩ kĩ. Wa mbere, woman rep is an affirmative seat, na yarehirwo nigetha ihote kuihuria bunge. Athuri nĩ ma ĩtagwo patriarchal society, kũrĩa athuri mekĩrĩirwo mũno gũtongoria. Rĩu woman rep ĩgĩkĩheo nĩgetha two thirds gender rule ĩachivwo kũrĩa bunge, according to our constitution. No gwĩciria andũ matiakĩrirwo woman rep nĩkĩ, nĩ tũiguaga rĩmwe andũ makiuga aya nĩ flower girls, no ũguo tiguo kũhana. Woman rep aigirwo hau arore ũhoro wa the vulnerable, ũhoro wa atumia, ũhoro wa PWDs, nĩo arĩa mena mawathe, ũhoro wa twana tũirĩtu twĩ cukuru, kũ make sure twĩna tũ sanitary towels, tondũ nĩ tũĩ rĩrĩa mũirĩtu arona mweri na ndarĩ na tũtaurũ tũu, nĩ ĩthũkagia flow yake ya mathomo, na agakorwo ndarahota gwĩka atĩ ndarahota gũ concentrate na cukuru. Wa kana no mũmbunge ta ũrĩa ũngĩ. Koguo akinya kũrĩa bunge ena capacity ya gũthondeka mawatho na gũ-sponsor bills na gũ-sponsor mawatho marĩa magũteithĩrĩria atumia ta gĩbũrũri. Ningĩ akorwo nĩ maũndũ ma budgeting, gwĩ kaũndũ tũtindĩkagĩrĩria mũno ka gender budgeting, harĩa atĩ gũgĩkũrwo budget ona ithuĩ nĩ tũrarora atumia, nĩkĩ kĩrathiĩ harĩ mĩena ya atumia. Ta rĩu rĩrĩa maĩ magwĩkĩrĩrwo mũno, Njoroge, rĩrĩa maĩ magwĩkĩrĩrwo mũno, nĩ tuonaga atumia nĩo marateithĩka, tondũ maĩ makorwo magĩteithia mũciĩ, na no wĩ mũciĩ ti mũtumia. Nĩ mũtumia, nĩ mũtumia ũkoragwo mũciĩ. Ta rĩu niĩ ngĩkũra kũrĩa gwitũ gwa kũng'ũ, niĩ nĩ ndahĩtie maĩ na mũtũngi, Njoroge, onokorwo andũ matiĩtĩkagia manyona niĩ nĩ nguĩte maĩ na mũtũngi. Kwĩ handũ twarĩ kademu ke hau ũguo tu gwa kũng'ũ rĩ, nĩ haumaga tũrima, gwĩ tũrima twenjagwo kando, tũmaĩ tũu tũgaka atĩ tũkahana ta twecunga, ũgatahia hau ũkainũkia. Na mũtũngi? Yes. Rĩu we? Niĩ niĩ nĩ ndahĩtie maĩ ndĩ kanini. Andũ maragĩka mathabu ta hakiwa marĩ wa gathirwa rĩ, ekũrĩa gatũndũ ararigwo, "Ai, ũcio agataha maĩ." Nĩguo andũ matiĩtĩkagia, but I've gone through the hardships, the hardships, tondũ wa nginya area ĩrĩa twarĩ, onokorwo aciari nĩ makĩgeririe kũnjiga kũhe gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire, environment ĩyo twarĩ nayo, niĩ gwa kũngũ kwarĩ na nduka ĩmwe rĩrĩa twarĩ kũu, na nyũmba citũ anga nĩcio cionekaga wĩ kũrĩa ũguo, wona nyũmba nĩ kũrĩa twaikaraga nĩkuo kuonekaga peke yake. So I've gone through that, na ngĩrora statistics, atumia nĩo ndonaga magĩcaba. Mũtumia nĩwe ũgũkĩra 5 athiĩ atahie maĩ na mũtũngi, ainũke, athonde, aharĩrie ciana nĩgetha ithiĩ cukuru. Koguo rĩrĩa rĩngĩ budgeting yaikĩrĩra maĩ, nĩ mũtumia ũrateithĩka. Nĩyo nĩyo role ya mũtumia arĩ legislator. Atumia othe woman representatives, onokorwo ti wĩra wao, no nginya maikie mũhwa na malobby harĩ committees-inĩ icio nene nene, na mebange committees-inĩ, tondũ Njoroge, kĩrĩa njokete kũmenya na mbunge, na ngũcokeria Ngai ngatho nĩ opportunity ĩno ndĩ nayo ya gũkorwo ndĩ mbunge thaa ici, positioning ya committees is very important. Ũngĩciria nĩ wathurwo arabu ũthiĩ ũgazumbae kũrĩa mandũ magĩbanga na ndũramenya priority cia andũ aku, nĩgetha wĩingĩre committee ĩrĩa relevant to that, nĩ ũgũkorwo wĩhĩngĩcĩte Koguo mũno. Koguo rĩu ta rĩu ũkoretwo wĩ mbunge ya county, nĩ ũmenyete ũrĩa andũ maũndũ mekagwo. He, Koguo no niĩ wathiĩ mbunge ya bũrũri nĩ ĩgagũteithia. Maũndũ ti ũkire, ũngĩkira nĩ ũkugaga gũtirĩ wĩra ũrutagwo. Niĩ reke ngwĩre, o ũguo ndakwĩra, nĩ njokagĩria Ngai ngatho. Nĩ ndarũgamĩte 2022, kũrĩa itiakĩiganire, no nĩ njũĩ Ngai na andũ a Nyandarua nĩ makwĩcigania 2027. No mweke ũyũ Ngai aheire wa gũkorwo ndĩ mbunge ũthomithĩtie maũndũ maingĩ mũno, na ngauga kaba ũguo itacagũrirwo last time, ingĩathire ndĩ very green, na rĩngĩ andũ mangĩanjia kuona ta wĩ incompetent kana ndũrahota wĩra, no nĩ ũmenyo ũtarĩ naguo. Ta rĩu committees-inĩ cia budget nĩ very important. Na icio na ndũrombaga angĩ waingĩra, nĩ ũgũkorwo ũcereirwo. Maya nĩ maũndũ wanjagia gwĩbanga namo mbere. O tene. Ĩĩ. Haya, rĩu tondũ kũrĩkia tũrarĩkia rĩ, nĩ ngwenda wathiĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ mwena ũrĩa wa Kanjuĩrĩ rĩ, ũingĩre handũ hetagwo Sairinga, ũthiĩ ũguo Bata, wakinya handũ hetagwo Bata, ndũgathiĩ na kĩrathimo, ũcoke ũguo tũracoka na Kanyĩrĩrĩ. Ũrũgame kwa mũtumia wĩtagwo nyina wa Mũhanda, Oh, na nyina mena wa cani Mũhanda. yake ĩtagwo Dr. Kamau nĩ marakwĩrorera. Ah, okay. Dr. Kamau wa Lanet nĩ ũnjũ nĩ wanamũigua, no korwo nĩ hau Kang'athia, nona handũ hetagwo Kang'athia. Anjĩra nĩ arakwĩrorera me Ũyũ mũciĩ. wa Lanet wa kĩrĩa wa ndawa Veterinary. cia ng'ombe, That's veterinary. veterinary, Ah, yes, mũgeithie mũno, nĩ ndageithĩka Anjĩra nĩ mũno. arakwĩrorera. Harĩa YouTube nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo David Thairũ. Anjĩra atĩrĩrĩ, atĩ ũratwarithania maũndũ matatũ mũno ma bata mũno, ũrĩa ũmbĩtwo na hakiri iria wĩ nacio na mũrutĩre na experience yaku ya wĩra. Icio nĩ lethal combination. Very serious. Ndĩrona nĩ combination very lethal. It is very lethal, tondũ nĩ ĩkũharĩrĩirie. You are not starting from a green point. Alafu tena nĩ makiugaga atĩrĩrĩ, ona kĩndũ kĩega nĩ kĩendaga gĩgakompanwo na kĩna hakiri. To You are ũthaka right. tu You are right. ũtũmaga, to ũthaka tu ũteithagia ũtongoria. You are right. It is a factor, no wĩna hakiri it is much more than anything, tondũ nĩ ũkũhota kũdeliver, nĩ ũkũhota kũhungura mĩhunguro-inĩ ĩno ya ũtongoria. Rĩu rĩũke ngũria atĩrĩrĩ, Njoroge, nĩ ũngĩndũma handũ ngacarĩria andũ a Nyandarũa borehole cigana ũna rĩ, rĩu ma nĩ rep mahete hinya rĩ, nĩ hana kũremwo? Aca. Ingĩthiĩ nginya kwĩ mũnene wa bũrũri ũrĩa ũgagĩkorwo ho 2027, hoe mawĩra maigana ũna, niĩ nĩ hana kũimwo? I'm very resilient. Nĩ ndona. Na ti ũndũ wa ũthaka kana kĩ. It is because I am so passionate about leadership. Ta reke ngũrĩke, reke nĩ korwo parting shot tondũ mathaa nĩ mathira rĩ. Mũgĩthoma watho rĩ, kamũingĩragio kaũndũ ka politics thĩinĩ wanyu? Tondũ andũ aingĩ mawakiri, andũ aingĩ ndarora kwanja waigua watuĩria mũndũ tarĩu ndaigua wewe wakiri ũnathomeire ha UON, na nĩ ta karimũ arĩa mamũthomithagia watho rĩ, maingrainaga in you some political something. You see, you see the legislative bodies, ta rĩu ta the legislative aspect ya bunge, tondũ nĩ gũthondeka mawatho. Ũgĩthoma rĩ, nĩ tinyu mũragĩthoma mawatho kũ interpret na kĩ gĩothe. You're right. Koguo wonaga angĩkorwo ũndũ waku nĩ ũtongoria, nĩ kaũndũ anga gokaga naturally, tondũ mawakiri marĩa rĩngĩ marakĩcaria itĩ, no ngwĩciria nĩ tondũ that is the only avenue ũngĩona ũthiĩ kũrĩa bunge ũhote kwarĩrĩria na ũgĩ ũrĩa na gĩthomo kĩrĩa ũkoretwo nakĩo, ũhote kwarĩrĩria bills kana kĩrĩa kana kũrehe mawatho marĩa ũrona mangĩhota gũcenjia. Na reke ngwĩre nĩ muhimu mũno, na nĩkuo njokagĩria Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, His Excellency, ngatho, nĩ kuga atĩ ihinda rĩrĩ nĩ aheo andũ mathomete, nĩ aheo mawakiri, nĩ aheo mainjinia, nĩgetha makinya kũrĩa nĩ aramenya kĩrĩa arauga. He has done political science, nĩ aramenya ũrĩa arauga, tondũ nĩ haiganĩte ũhithĩrwo tu clause ĩmwe, nĩyo nĩyo ĩragarũra maũndũ mothe, ĩyo nĩyo ĩgũtũma ũimwo kĩndũ gĩa bata mũno. Rĩu twĩ ta mawakiri kana ndĩ ta wakiri, niĩ nĩngwĩra andũ a Nyandarũa mangĩthuranie wakiri Sasha, niĩ kwanza rĩu ndiroka ndĩ wakiri peke yake. Ndũĩ kwĩna wakiri ũngĩkiuma na kũu tuoke uge nĩ gũtongoria. Ndĩ wakiri mũthime na mũthukie. Ta rĩu nginya mbunge nĩ ngũkoragwo ndĩ very active. Mũngĩrora kũrĩa ũguo nĩ ndĩ ĩtagwo motion ya femicide. Nĩ tũrageria ku appeal to the councils, security council committees ĩhote gũkorwo ĩkĩrorera maũndũ maya ma femicides na maũndũ matiganĩte. Thank you. Tamaka mathaa makwa nĩ mathira, na ngĩenda gũkwĩra wongerere ũndũ ũngĩ rĩ, reke ngwĩre atĩrĩrĩ, Mathira. nĩ ngũgwĩta mũthenya ũngĩ. Nĩ sawa. Nĩ gwĩtĩkĩra ngwĩte mũthenya ũngĩ. Ĩĩ. Nĩ tũthiĩ na mbere na kũrora maũndũ maya megiĩ ũhoro wa ũtongoria makĩria wa mbeũ njĩthĩ. Ĩĩ, Na mũno. rĩrĩa hena issues tũkamĩrora nginya kĩwatho. Ĩĩ. Makĩria nginya ũhoro ũcio wa femicide nĩ ũhoro na nĩ ngoretwo ndĩ very serious about it, tondũ na ciana na protection ya ciana. Yes. Thank you mũno. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo Sasha. Sasha etagwo Rĩu Sasha Wama. ngeithia andũ. No ũgeithirie ũmwe tu. Ngeithia. Tondũ Regina ndangĩreka ngĩrie hau. All right. Ĩĩ. Okay, nĩ ngũgeithia aciari akwa. Ĩĩ. Na hena mwanake wĩtagwo Kĩmani kũrĩa Camata, nĩ anjĩrire ũcio ndĩmũgeithie ndoka rĩndio-inĩ, na andũ othe a Karaũ nĩ mũratwĩkire gĩtĩo mũno, andũ othe a kũrĩa Kĩnangobu, Kibibĩri, Njororoko, Ndaragwa, andũ hau gwa Kũng'ũ, ndĩna atumia ega mũno a thoko manyitagĩrĩra matongoretio nĩ mũtumia wĩtagwo Wangarĩ. Thank you mũno. Mangeithirie mũno. Asante. Nĩ ndona andũ aingĩ mũno manginya makena nginya maiga atĩ na hĩrĩa niĩ na nĩ nganeneha ngenda gũthakara ũguo na ngorwo ndĩ wakiri. Na ngorwo ndĩ na favor ta ĩyo mũirĩtu ũcio mwĩnake thĩinĩ wa studio arĩ. Macio mothe nĩtũrĩkũrehagĩra othe tegũcagũra onao, nĩgetha moke makwarĩrie na makũhe kĩoneki kĩao, nĩgetha we wĩ mũikia wa kura ũgethurĩra atongoria arĩa magĩrĩire na arĩa mangĩtigĩrĩra. Tũtingĩhota kũmarehe othe, tondũ andũ 10,000 na tũngĩkorwo tũkĩmarehe rĩ, tũtingĩhota. Reke ndĩkĩrĩre hau nĩgetha ngũtige moko-inĩ ma tabarĩra timu ya Kĩmũrĩ, nĩgetha mũndũ wĩtwo Mike Jenga na Timothy Ndĩritũ wa Ihũra metayarĩ nĩgetha mwetwarithie hau hangĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete kana ĩyo ĩracoka ya Kĩmũrĩ. Ta Njoroge wa Tindia wega.